Nĩ ndũgamano ĩrĩthiĩte na mbere gwakĩrĩria gatagatĩ ka mũtumia na mũrũ wa nyina kaunti-inĩ ya Murang'a ĩgiĩ igai rĩa mũgũnda ũrĩa watigirwo nĩ aciari ao thutha wa gũkua ũtarĩ ũraria kĩmwe na ũrĩa ũngĩ, o mũndũ agĩtetera na hake. Kũringana na Henry Kariuki Mwangi, oigĩte ithe agĩkua he mĩario aririe na ingĩaga kũrũmĩrĩrwo yaya kũmakinyĩrĩria kĩrumi, kuona nĩ atigire aheana mĩtaratara ĩrĩa ĩbatiĩ kũrũmĩrĩrwo harĩ ũgai wa mũgũnda ũyũ, ũndũ ũrĩa mwarĩ wa nyina akoretwo akĩagarara na gũtũria macira ceceni-inĩ cia borithi. Alisema atagawa shamba yake mara mbili. Shamba ilikuwa na shamba mbili. Moja iko hapa karibu na shule ya Ndugamano Secondary School na Primary School. Ile nyingine iko Chocho, the other side touching Maragwa River. Daddy akasema ati shamba upande wa east, akasema hiyo ni shamba yangu. On the eastern side akasema hiyo ni shamba ya the other wife's children. Akiregana na mĩario ya mũrũ wa nyina, Wambui nĩ ateterithĩtie gũtirĩ mĩario yaririo nĩ ithe, ĩndĩ nĩ wara ũrakungio nĩ mũrũ wa nyina akĩenda kũmũtunyũkithia igai rĩake, kuona akoretwo akĩmũtũngia haro ya mwĩrĩ nĩguo etĩkire gũthama mũgũnda-inĩ ũyũ. Ndakakone mbura nĩ kũhũraga kũtinda akĩhũra akahũra rĩu rĩ muko mũgũnda nyangirĩtie arie mama nje mara akacaria kama nje mara tamagĩkira rĩu no mama akira kiotele mami mama nje mara mũikara na gũtirĩ andũ aini magĩona gũtirĩ andũ rĩu ningĩ mũgũnda wothe rĩ mũndũ ata wothe majuma mothe akĩgiria. No na kũhana ũguo, Kariuki nĩ areganĩte na riboti atĩ nĩ akoretwo akĩhũra mwarĩ wa nyina, akiuga nĩ njama ethaganĩtio nĩ Wambui na ciana ciake ya kũmũthũkĩria rĩtwa. Ni Faith my sister. Na mimi najua Faith amekuwa mgonjwa miaka yote tangu mimi nilikuwa mdogo. Ni ambaye amepoteza maybe what I may say that he has not been very okay mentally. Kũringana na ariũ a Wambui Stephen Kariuki na Joseph Irũngũ, moigĩte o gũtirĩ handũ hangĩ moĩ tiga mũgũnda-inĩ ũyũ kũrĩa maciarĩirwo nĩ nyina wao na makĩrererwo, makĩũria thirikari ĩmateithĩrĩrie kuona matirĩ na handũ ha gũikara. Ile shida tuko nayo ni vile ni mahali pa kukaa, hatuna shamba, hatuna wapi, hakuna mwelekeo. Tumenyang'anywa na mayaniko. Ikakibi tukakuja kukua wakati tulikuwa wadogo, ndio mayaniko alikuwa anatuangalia vibaya, akakuwa anasema sisi hatuna shamba hapa. Watoto wetu, kwanza mimi bibi yangu alitoroka juu mahali alikuwa anakaa ni hapa. Wakati alisikia nikiambio, akaambio aende, kama wewe ni bibi ya Kehiu unafaa uende hapa juu Kehiu huyo bwana yako hana shamba na huko sio kwake. Sasa bibi yangu akafanya ikazidi aende. Sasa alitoroka juu wakati alisikia mimi hakuna mahali pa kujenga, hana shamba, akatoroka na watoto wawili. Anko yetu alikuwa akisema sisi hatuna makao mahali hapa. Kwa hivyo hata tukiwa wazima, tukiwa kubwa tutajua mahali tutaenda. Sasa mahali imefika, hatuna mahali ya kuishi. Na tunaomba sababu hata anko yangu atakai kuona mama yangu. Hata wakati amekuwa tu akiumanisha mama yangu. Aikaria mwena ũyũ nĩ mareganĩte na itua rĩa Kariuki rĩa kwenda gũthamĩria mwarĩ wa nyina mũgũnda-inĩ wa Maragwa, makiuga nĩ gũkoretwo na ũhagũku wa ũgitĩri kũrĩa arathamĩrio, amu nĩ gĩthaka thutha wa andũ arĩa maikarĩte mwena ũyũ gũthama nĩ wĩkinaĩ. Sema kama mama kama huyu akibaki akiwachwa hapa, hii mitaro kama hii mnaona hapa anaweza pelekwa huko. Area hii huwezi ukafunga buzi yako ama kuku. Mzee kama huyu alishika kuku zingine hapa. Area hii yote hata ukiangalia hakuna nyumba iko area hii. Hapa hakuna security, hata akiletwa hapa anaweza ona maneno nyingi. Bado sema kulefwa, lakini anaweza letewa hata watu na hama. Unaona ni nyumba moja tu area hii. Ona kũhana ũguo, area ya nĩ makoretwo magĩthiĩ wabici-inĩ ya mĩgũnda gwetha kĩonia kĩa ndũgamano ĩno, no gũtirĩ ũteithio mamũkĩrĩte, kuona makoretwo makĩrwo magĩe na gĩikaro. Ũyũ nĩ cira wa kĩmĩciĩ na ũbatiĩ gũtuithanĩrio mũciĩ.